Okay, ndamu gethie muno arata kwa na mashabiki makwa inye mwenye dete na muhoya ya Ngai ya tori ya murathimite umuthi jerete itura ritagwo Kairo hakuhi na githi kia macani gia Kiru mwena wa Kiriaini na njukite guku nigetha ngerie gutheria uhoro koretwo mitambo-ini ugithie na mbere wigie nii Muigai wa Njoroge na mwanake witagwo Muigai Junior mwanake ucio witagwo Muigai Junior niakoretwo kwa ihinda iraihu akiugana niĩ baba wao na niĩ ngakorwo ndiũĩ ona niĩ no nĩ ndĩramũgire thutha wa kũigua nĩ mũrwaru ndigakorwo ngĩrekereria mwana mũrwaru na nĩ wakwa ndĩrona nĩ wega njũke nginya kwao mũciĩ na nĩ ĩrandeithia ndĩracemania na namba ya mamu wao na mamu wao aranjĩrĩra gwake mũciĩ na ndoka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ithe wa mwana amenyagwo nĩ nyina nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ njemanie na mamu wao ndĩmũrie piyo mwana ũcio rĩ twagĩrĩire kuona twathĩire rĩ tondũ arũme nĩ arũme nĩ metũhagĩra maũndũ nĩ maingĩ magakinyanĩra ona akĩanjĩre kana akĩndirikanie kana he handũ twarĩ nake na nĩ ndamũkora mũtumia ũcio na ndamaka mũno nĩ gũkora atĩ ona rĩo ũbatiĩ gũkorwo agĩetheire tondũ nĩwe ũhana ta niĩ piũ ahana my sister piũ ona twamba kũhũrania atĩrĩrĩ werĩ kaĩ wa baba kaĩ niĩ ndĩ wa baba wanyu ũguo korwo nĩ gwetheire mamu wao no ngĩretheire na tondũ haha nĩ kwenda mũgeithie na akĩmwĩre rĩtwa rĩake na akĩmwĩra kana twanacemania nake handũ ona ya karibu ona niĩ nĩ ngũmũgeithia ngĩgeria gũtheria ũndũ ũcio na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra kwa ihinda iraya nĩ tondũ mwana amenyagwo nĩ nyina na mwana ũyũ nĩ niĩ ndaciarire na ti wa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge mwana ithe arĩ mwana nĩ wa ithe ũrĩa wahikirie na ona gũtuĩka ndakĩrĩ ho ihinda rĩrĩ na rĩu rĩ niĩ no ndorire ndĩra ndĩcirie hihi Muigai arĩ witũ kana baba wao nĩ umagarĩte gwitũ no ũhoro wĩgiĩ baba wa mwana rĩ Muigai ti baba wa mwana okay tũtirĩ twacemania nawe handũ ona aca ndũrĩ no ngorwo ngĩriganĩrwo na tũmia mũtigĩriganĩrwo wanĩra rĩa mbere ũmũthĩ nguonaga TV-inĩ okay mwanake ũcio etagwo atĩa rĩtwa rĩake Ben Gitahi Ben Gitahi. Baba weta gwate? Kiruki. Na wa mũciarire gũkũ? Na mũciarire gũkũ. Mũciĩ ũyũ na ti ro baba wa mũthuri. Okay. Nĩ mwĩraga ũguo? Ndĩ mwĩraga ũguo. Agakararia kana? Agakararia. Mũndũ agakararia nyina? Akauga we nĩ eragwo nĩ andũ nĩ ahana. Ũguo rĩ, we rĩ, oĩ baba wao rĩ ahana. We mwana ũcio rĩ, ahana tawe kana ahana baba wao? Ahana ta niĩ ũthiũ. Ũguo ndahana baba wao? No mwĩ ahana ithe. Mwĩ ũhana wa ithe? No ũthiũ nĩ ta waku? Okay. Mwanake ũcio nĩ akoretwo agĩthiĩ mĩtambo-inĩ kwa ihinda iraya na akauga ahana Muigai wa Njoroge na agatũma andũ mahũre mũno makiuga atĩ kwanja ta rĩu kũratuĩka nĩ mũrwaru kansa. Ũgatuĩka atĩ nĩ mũrwaru. We nĩ ũrona ta mwana nĩ mũrwaru? Okay. Haya mwana ũcio rĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ mĩtambo-inĩ ihinda iraihu na akaaria ũhoro wakwa akauga nĩ mũrwaru andũ nao makanjia kũhũra makiugaga nĩ mũthondekithie no nĩ ngwenda gũtherie wĩre andũ aya atĩ mwana ũcio ti wakwa o taguo wauga nĩ arĩ ithe na ningĩ andũ mamenye mwana ũcio nĩ kũhana na tũhanaine nake mwana ũcio ũhana mamu wao ũguo mwana ũcio ti wa Muigai wa Njoroge ũmũthĩ ndũgamĩte kwa mamu wao ndaikara thĩ kuo mwana ũcio ti mũthĩni nyina ti mũthĩni nĩ muona mũciĩ ũrĩa maraikara ndoka ndamaka tondũ kũringana na maũndũ marĩa mwanake ũcio aragia megiĩ mũciĩ wao nyonaga ta gũkora thĩna mũnene mũno gũkũ no nĩ ndamaka mũciĩ ũyũ nĩ mũthaka wĩna kira kitu nĩ mũciĩ wa ihiga gũkũ thĩinĩ nĩ tũkarĩte nĩkuo kwao nja kwĩ na ng'ombe irarĩa mena mũgũnda mamu wao nĩ mũrĩmi atũhingũre ya ngĩti ya cuma twamaka koguo no njĩre mwanake ũcio andũ acio marakũmislead gacera kau marakũgeria nĩgĩa gũkũ gaitheria kĩrumi tondũ mamu wanyu ti mũkenu na akorwo nĩ ũraheni andũ ũkamera wĩ wa Muigai na wĩ mũrwaru maũndũ macio mothe ũrekĩrwo nĩ andũ na njĩra ya maheni gũgũthaitha ngwĩre ta mũrũ wakwa maũndũ macio nĩ magagũcokerera na inyuĩ macambiki mworagia maũndũ mũmenyage mũndũ nĩ arĩ ciana na nĩ arĩ mũtumia wake na nĩ arĩ andũ ao maũndũ marĩa mworagia mĩtambo-inĩ ma gũtuuria andũ ngoro mũkambaga gũtuĩria kana ũhoro ũcio nĩ wa ma kana nĩ wa maheni rĩu nĩ mwathĩrĩirio nĩ nyina wa mwanake ũcio na nĩ mwaigua mwanake ũcio ti wa Muigai nĩ arĩ ithe na rĩtwa rĩake nĩ waigua etagwo atĩa
Ben Gitahi, betagwo Muigai wa Njoroge. Irigo Muigai wa Njoroge arutireko. Muigai wa Njoroge. Etawa Muigai Junior. Etawa Muigai Junior. Reumireko. Reumire kanitha ini. Ironi mutungati. Ironi mutungati wa kanitha kwanyu. Tondu wako ina thani. Tondu ina gatawe kana. Riu ayo ritwa rikiruma. Ritwa rikiruma. Okay. Agigethi advice etwo guo. Kirota. Ritwa riu rikana ne ugu no kono aki advice etwo ni andu aingi. Okay, ni wakinyita, ritwa Muigai Junior, airo ni muhunjia wa mahunjagiria wa kanitha wa PCA. Na agetwo Muigai Junior. Na kiaturite eitite uguo. Ritwa ritiri na thina, no eitite uguo, no ni uru muno, muno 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 muno. Guthie kuhenania, akwa ni kuhenania na henania. Na mwanake ucio no tumuthaithe. Tondu ni ariritwa riake. I don't know what it is. Na don't know what it is. I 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 don't Isho ni chikoka kwetoa Muigai Junior. Maji uragia omothe niya faforeka gerevi ya mwana niki. Mwana uwe nebitu. Mangua ajune uwa dole mwana wakwa. Dagoza idha iguwela siyanasi ya kwadha. Dagoza idha iguwela siyanasi ya kwadha. Mamino wede mwana kiwa asetia letuwa yake. Eta letuwa yake. Onake nonye te ato iguwela edha niye na mwuru wangina. Amenye tuwajie kwetha ito situ. Tutike utida ato idhye media ine kuhena niya kubawa atifafoa onio yu na niyo idhe nu. Thank you. Talking you out. Nasi omana mu mislead ile. Nimero matire ku mislead. Mm. Chomana mislead mwana we nanyi notare ile.